urahe muigaiki wambe gucokia ngatho uguo mwahe muigai mbeca tondu ena hinya wakwa koguo nĩ kũhota kũndĩha tondu aneo mbeca ngĩonaga ndĩrona ũguo na maitho ndĩrona ũguo na maitho koguo muigai ũmenye nĩ gũcokia mbeca ciakwa tondu maguragira mutu na imweka gicokeria hinya no kana henania no kana ni moragaga no kana mera mehinge makue ni mera maria ngima tuhote kuhoya turia huru na ni ngwenda kuo aisma meha Mackenzie alitia tifu twaletia kanitha wakwa nĩ maheaga mũtu marĩa mahũne magoce Ngai marĩa hũnu no nĩ ngwenda kwĩra acirika tondũ nĩ acirika a makanitha mũndũ agĩthiĩ nyũmba ya ihoero ũgakuaga hakiri. Are we together? Carry your brains even when you go to the house of worship. Are we together? Kila mtu abebe akili ona wetu kanitha yana ũraira ũguare agwĩta maandamano ukue hakiri tondu waratho tiwe gukua nĩ. Are we together? Rĩu nani tondu on behalf of JCM rĩu muigai JCM nĩ kwega na ũke wone thukia ivio rĩrĩa hena mbia na ngĩaria ũguo Tosu Motors mũke nĩgetha tũrĩkie o rĩmwe na niĩ nĩ ngũkũhe ciringi 50,000 tondu ũhũthĩkĩte mũno haha ũcokie kahinya hau karauma Mofam nake nĩ agũikĩria 50,000 nake mũrage ũyũ nĩ mũcirika wa JCM ũyũ akagaitanga na njĩraga ũngĩona gĩtanda kiunĩku nĩ mũciĩ mũkene nake ndĩrenda tume haha twete mũigai 200,000 sawa nake mũrage kuma Modern Pacific Nyeri na nĩ egũkĩte rĩngĩ nĩ ongerera timu ĩno itũ 20,000 rĩu twĩ 170 kerũ wa ũnje ũka acirika akora matarĩ ahono manyuaga gwaku na niĩ nĩmera moke kanitha na mũndũ we mũrĩu nĩ akahonokera kuo. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Mũndũ nĩ oke na hangoga ciake harĩa ajua nĩ agatigaite ndegũkaga mbere ahonoke na nĩ ndĩrahũrwo mũno nĩ kuga ũguo kanitha nĩ andũ arĩa ahonoku kana andũ arĩa marenda Ngai sake mũkaihũra ũũ sawa. Ũyũ wetagwo Sami endagia ngari na kambuni yetagwo Tosu Motors ĩkoragwo harĩa Kiambu nake Sami nĩ atuongerera 20,000 mũrĩirũhe wega. Ũyũ nĩwe mwene ũnje acirika akwa ũyũ nĩ mũcirika wakwa na nĩ anyuaga niĩ ndikwenda kũhitha atĩkaga muoyo na anyuaga kuoyo andũ arĩa manahonokete JCM gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kerũ mbeca iria ciothe inyuĩtwo wakurĩ ũmenya minista wa wonjoria harĩa ĩca wona warutithania mathabu-rĩ nĩ ũrona torebi ũkũguna mũigai ũkũhe mũigai kĩ nake nĩ ongerera ciringi 50,000 twakũhe cigana rĩu nĩ cigana haya tuongerere aya mũigai uma gũkũ hwainĩ arathiĩ kũina kũrĩa burudani address nĩ mũkũĩ na burudani mũigai ona ũgĩthiaga kũu nĩ makuongerera tondũ ndĩrenda mbia ici Pastor Ben kinye 300 burudani nĩ matuongerera 50 twĩkĩrĩ twĩkĩ tusebete mũthuri thiathiaĩ wonenda kĩ matano
mwana ni muthindĩku ũyũ etagwo Memia Kinga arũgamaga kũrĩa Kĩgumo akagwa no nĩnjũĩ kwĩ mwaka arũgama na ingĩre na mũndũ ũyũ nĩ mũhũri wa biacara heana mbia cigĩ gwetwo mwathani akene Kinga nake nĩareheana mũigai ciringi 50,000 haya twĩke ukaani kukugudhana ni pastor twĩke tutoti mũgũria raida wewe tuinaga amalutenaga no mokora atere tutoti nitoreka wega nĩ gũturaja meno itu ya wĩiru ecokeria githĩ ti mũhũthĩku haya ndĩrenda kũmenya nĩ university ũrĩkũ ũngĩgatigara Joeli kambuni yaku Kariuki watu together as well. Kariuki leo ukenda wa Comfort Homes. Ukagwe. Na Kariuki muthuri umwe na agĩũka. Nĩ warahotire ngerenwa ya the CEO of the Year Award. Na kendama arahotana the best retail shop award ya electronics. Nake Anto Anova Prime Kariuki ũyũ mũrona haha na menya mũthũngũ wĩtagwo haha nĩ ũrĩa harĩwe ũgũbuatĩte mũigai Kariuki wĩ mwega nĩnjũĩ Karangũ nĩarĩheana ihinda rĩa kwaria no nĩngwendaga kũrũgamĩrĩra Comfort Homes tondũ ngoragwo ndĩ ambassador wao twĩke mũthuri we tigana na mũigai ũkwanja gũkombwo hau nĩ kerũ Nuko acha kajibu, nuko ndio kajibu mbele ya siani. Nuko ukomo. Atereni. Kariuki ile. Muthuri uyu enda ku Comfort Homes, enda ye nyumba. Nyumba na migunda. Wĩcirĩtie mũnene wakwa twĩke mũigai atĩa. Na mũmenye muthuri uyu nĩ kũhete mũigai ciringi ngenegi 200,000. Hapa yumo mũrero wega. Na ũyũ nĩwe disciplinarian wa kambuni cia kwendia mĩgũnda baba ũcirĩte twĩke mũigai atĩa wendaga thingatirie JCM mũndũ ũyũ nĩ mũcirika wakwa nake nĩongerera mũigai ciringi ĩngĩ nengĩ 20,000 na nĩegũkũhete merĩ rĩu twĩke Pedrivote mũthuri ũrenda cigana tũtigĩtie wa 160 ũtware kũmbeca icio na nĩ ũhikanĩtie ũka Anto acirika ũrĩa atomu mathomaga JCM ũyũ nĩ mũcirika wakwa etagwo Anto nĩo matũma nyoneke ndĩ na kamsafara ndiecirĩtie ihinda ta rĩrĩ Ngai no ahe kamsafara ona wewe hau enda arataku tondũ ngĩthondeka konvoĩ wĩ wika na nĩ mũtheru mũno mũno etagwo Nova Prime Limited endagia mĩgũnda na nyũmba na nĩo mararĩ namba ĩmwe ta thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo customer management kũrĩa Safari Park acirika akwa maracindire award 5 are we together the pastor Mũngĩ tumahekia tuhe mũigai kĩ mwana ũyũ atigĩnire nĩkĩ mũigai ũrĩa ũratigithio nĩkĩ ona ũngĩaga mbia ũrakĩandĩkirwo nĩ thirikari na ũngĩaga mbia ũmũthĩ ũrakĩheo wĩra nĩ thirikari haya tuhe mũigai kĩ Anto nake Anto nĩ akuongerera ciringi 20,000 rĩu twĩke Iriite Karangũ ndũkĩhinde ikinya mana haya Karangũ tondũ tũgĩthũkũmaga nawe na twĩ ma MC wa mũheki Rekenda mũhingĩrie mana ũguo nĩwekĩrwo ciringi 20,000 na mana uga wonderful haya itha wa Waithĩra itha wa Waithĩra haya ngoja ila ndagũtũmĩte kũ Juragia ila ndagũtũmĩte kũ wĩra
kuu ona kũu mwena wa Nyamiki nyĩrĩ mĩena ĩyo nĩũrathũkũmire kandu nathũkũma nĩndĩrathũkũmire mbeca nyingĩ mũno mũigai tũkĩwoe mbeca ici mũigai mũigai ũrahe mũigai kĩ wambere nĩ gũcokia ngatho ũguo mwahe mũigai mbeca tondũ ena thirĩ wakwa ũguo nĩekũhota kũndĩha tondũ aneo mbeca ngĩonaga ndeonomwe na maitho ndeonomwe na maitho koguo mũigai ũmenye nĩ gũcokia mbeca ciakwa tondũ aneo ngĩonaga rĩu ndũngĩgwatia ũndũ nĩ sawa sawa. Thank you very much. Nĩndamenya aini nĩ aingĩ na tondũ no tũkwenda gũtigĩrĩra nĩ tũigana